Tugethathaura magatheti Naisho gwana ithaa imwe katika dakika 24 umuthi ni muthenya wa keri na ni mweri 15 mweri-ini wa kana imaya magatheti. Tukambĩrĩria na gatheti ya Taifa Leo muthenya wa umuthi na gatheti ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo maũndũ maingĩ no maya nĩ marĩa makĩmotetwo rangi. Serikali kutathmini upya sera ili kufanikisha vita dhidi ya virusi vya ukimwi. Ajali za pikipiki zaua wengi kuliko za magari. NTSA kudokeza. Kolera yaua watu 5 Kisumu. Wawili waliokufa maji bahari Hindi wapatikana ufuoni Lamu. Usalama hatarini, polisi wakiwauzia raia vitoa machozi. Ruko kikaangoni kuhusu madai ya kutolipa kodi. Justin Muturi yuko nasi harakati za 2027, adokeza Wamalwa. Maswali tele yaibuka kuhusu kifo tata cha mwanahabari Apollo. Aliyetishia kumvua nguo mbunge ajipata kizimbani. Aliyeteuliwa na William Ruto ashtakiwa kwa ulaghai Machakos. Guu ndani na guu nje ndio mchezo wa ODM. Orosho niguo heto alie gatheti ino na ekirwo bica nyingi muno. No bicera nene fiu agekirwo ya Raila Odinga. Mwena uyu agekirwo andu aria mararegana na Raila Odinga na makarwa na thirikari mario kiama-ini giake kia ODM ta Babu Owino, Senator Edwin Sifuna, Governor James Orengo. Azoka ekirwo mwena wa aria maretwo vibaraka wa serikali ndani ya ODM, mbunge Peter Kaluma, mbunge Junet Mohamed, Senator Oburu Odinga, nekadika midomo miwili ya ODM. Tangu kinara wa ODM Bwana Raila Odinga anza ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto, chama chake ni mnara wa Babeli. Ipo kambi ya makombora dhidi ya serikali kila inapokosea, lakini upande wa pili kipo kikosi ambacho hakina tofauti na kwaya ya sifa ya serikali kwa lolote. Mirengo hii miwili inapouma na kupuliza serikali, Raila Odinga amesalia kimya, maji mtungini. Okay, malaya me gatheti ni dena shiro sinero na dena gatheti da tunagoberi na korone mariko maheto lito kata dine kambere ka gatheti sisio they that too. Bishaya page 1 gatheti ne at the start ne a general a jesio de wedega kohuro kaweta go general gora. Na gatheti na gatari ya maodo maigi ma olia ega ete ne moduli wega ete bere ya kohuro ka. Na gatheti na gatari ya generals last wish nekeida kiria turadi go kogoira mwako mwako mahedere agwire na dege helicopter ne ashokire komoraga na no yashokire koraga andu angi mari na ndege-ini gutire kwarutwo wega thiboti njithiranu ona gutwika kiumia kihito kumuthenya wa gatano thirikari ni narutite riboti ya kuga ati ndege no yagwite ni undu wa injini gutwika ati ni yagite na gathina no andu aingi atarauma koiga giki ni kiundu gitaratauka ati riboti ino ina mahoro na netigite ciuria imwe itari na nja ne gukanigetha gutariria maundu macio mothe ni undu wikirirwo no karituhe ukarikirio muno ne gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation. Why is Kenya still in Haiti? Gatheti ino kuria kioria ni ukurigane twatwarire borithi agani magana matandatu rimwe ngaigwa ni magana mugwanja aria mathire mission area turatongoria kuria bũrũri-inĩ wa Haiti. No gatheti ino roria niki tureka bũrũri uyu wene mabũrũri maria moigite ati ni megwikirwo makinyitirira mission ino kibeca. Mabũrũri maya ni matiganeirie mission ino bũrũri ta America. Aya ni andu meherire maundu maya mothe. Borithi aria mekuria ni kuratuika mena mathina maingi nginya matharaita maria mahetwo kuratuika maya ni matharaita namo matagi kinyaneire ni matharaita kuratuika ati matikinyaneire na kiki nikio kiundu kimwe kiria kinatuma borithi ya mekore ugwati-ini o muthenya no na kiundu giaki hani ati borithi eri kana matanyihire ria kuma bũrũri-inĩ wa Kenya ni makuite na ngimagacoka kugia nguraro na maundu magathi na bena kuritwa kuratuika ona gengi iria twathia kuhurana nacio cia wikinae kuria Haiti handu ha kuhoerekera gengi ici ni kuroneka ni hinya igite ona aria marahatiririo ti gengi tora turagwate ni kuhatiririo na itindiko muno. Gengi ici ni hinya igite andu aria marahatiririo ni borithi aya amwe marathie maundu-ini maya ma wigi wa thayo bũrũri-inĩ ucio wene. Gatheti
ya People Daily, Kenya's face of tyranny wastage. Gazeti na rali horo wa thavari ya President William Ruto ni thavari iria akoretwo kana thavari iria akoretwo agithie atwikanetie kundu gutiganite bururi-ini uyu wa Kenya. No thavari una mwera muriko ni thavari President aratumite gicigo-ini kia Mount Kenya. Ino yari thavari ya kuguciriria andu gicigo kia Mount Kenya na kuria kungi nathi uguo no uguo arenda kuguciriria andu thirikari yake ni thiete uguo ikoneka ni rate ngumo. Koguo no ni thavari kana ici ni thavari arathie nigetha agerie gucokia andu thirikari-ini. No thavari teno ya Mount Kenya ni yukirirwo muno kuratwika maya ni maundu ma witangi wa mbeca munene. Gutire thavari anahuthira mbeca nyingi ta thavari ya President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya na gwacoka gukamurikwo gwatwika thavari ici ciothe President arathie ni thavari arahuthira mbeca nyingi muno ni gutwikite maundu ma mobilization ni maundu marahuthira mbeca nyingi muno. Andu aria ingi makoretwo thiini wa micemanio ya President makiugiriria makihuraga ruhi aya ni andu agukeneo kanyamugai magaikia muhuko nigetha magikorwo magitheka na kuhura ruhi. Maundu maya mothe makonania kari witangu wa mbeca tondu uyu ni bururi utari na mbeca o ni bururi wina mibango miingi rugamite oro uguo handu ha President guthie thavari-ini cia gisiasa na cia campaign abati gukorwo agitwara mbeca icio maundu-ini mangi ma bata. Macio ni maundu maria me ngatheti-ini rucini ruru na ni ngwambiriria kurikeria ndeto torira ataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Ngatheti-ini roiga atiriri ni mwaka umwe mugima kuma hindira munene wa jeshi General Francis Ogora agwire na ndege yake jeshi na agicoka gukua me hamwe na andu angi aria mari nao thiini wa ndege iyo. Ona muthenya wa umuthi no kuri na ciuria ciigi mutino uyu wa ndege. General Ogora ari mu jeshi muhegitio ona gutwika ni kwageire na drama yokite ithurano-ini cia mwaka wa 2022 hindira gutwikaga ati ni umwe wa aria mathiite kuria gitariro-ini kinene gia kura kuria Bomas of Kenya na ati mathiite guthinikiriria moimirira nigetha ati President William Ruto gatangatho ati niwe muhotani. Ti andu aingi moe General Ogora wega ti andu aingi makimoi wega ja wa utungata wake wa kijeshi no ndumwe wiho ni ati mbere ya gikuo giake kuri Julai 11 mwaka wa 2012 General Ogora ni andikithitie ndumiriri yake ya kwigaya iria itagwo will na kwiga angihuruka uria utonga wake ugicoka gutwika ni ukugayanio. Ogora acokire gukua April 18 mwaka wa 2024 uguo ndeta kuuga ati akwire miaka 12 thutha wa ndumiriri yake ya kwigaya. Akwa andu aingi ni meciritie ati ni gukorwo akiigwo muno ni undu wa kirugamo giake gia kibururi ni wiguaga andu ni maigwo ni undu wa itio cia muthia no me Ogora ni kumbukite ati ni andikite akoiga athikwo na ihenya na ni oigite ati thiku ithatu itigathire atathikitwo na gutigatindirirwo maundu maingi ta maria metagwo ma memorial maundu maingi na magongona maingi ni oigite maundu macio mothe ndekwenda. Oho ni oigite family yake ndigekire gitangatho gia gikuo giake ngatheti-ini na ndigekire gitangatho ta giki TV-ini kuria maundu kana ndumiriri ici cia thiini ni irono nicionetwo ni ngatheti ino na gwacoka gwatwika ati kuria endaga kuhinyiriria ndumiriri maundu maria endaga family kuria ikinyita maundu maya Ogora andikithitie na ndemwa nene nigetha andu a family yake magithoma ndumiriri yake ya kwigaya matigakorwo mena nganja. Utonga wake generali atigeire murio na mwari wake akiuga nio maricoka gutwika arugamiriri a utonga wake hi kurora maundu make na koiga ati kana koiga ati umwe agikua either murio kana mwari wake ana ciana igiri umwe agikua kana aremwo ni wira ucio ati ucio ungi ni wokuoya urugamiriri wa utonga ucio wake ario wiki. No ni oigite ati acio eri amurite kurugamirira utonga wake gutire mbeca mekuheo makiria ni undu wa kuruta wira uyu wa urugamiriri uguo hatiri uguni munene megukorwo makiona ni undu wa urugamiriri wa utonga uyu wake. Guoka ni ugayania wa indo generali ni agayanite indo ciake na akagaira mutumia wake na ciana ici ciake igiri. Mutumia atigeirwo nuthu ya utonga ucio wake ciana cieri ikagayana nuthu wewe ungi uguo ni kuga 50% ya utonga wake atigeirio mutumia wake. Murio wake agakorwo akimukira 25% na mwari wake nake akamukira 25%. Icio ni mbeca cia utungata wake wa kijeshi na hihi tukiuga marihi mangi maria mothe magigicoka gutwika ni magikorirwo ho. Oho generali ni atigeire mutumia nyumba iri Hatheru Road guku Nairobi ino ni apartment na koiga ati hindira mutumia angigakorwo nake atariho ciana ciake nicio igacoka gutwika agai a nyumba iyo. Mwari wake witagwo Lona Achieng nake ni atigeirwo nyumba iri Pagani guku Nairobi na agitigirwo shares ciothe iria ari nacio thoko-ini ya wendia wa shares. Achieng no acokire gutigirwo Bible Ogora endete muno ni gutwikaga ati Bible ino ndameigaga thi ndametigaga
wega na nä gå tuä kaga atä ä no Bible yarä ya cå wa Achieng å guo nä kuga Ogona ä no Bible yarä ya nyina na nä atigä ire mwarä wake na nä Bible yarä ya kä njaruo må riå wa Ogora nake etagwo Joel Rabuku nake nä acokire gå tigå rwo nyå mba ä rä kå rä a mwena wa Siaya na agä coka kå heo nyå mba oro ä ngä gå kå Pangani Nairobi na akiuga indo ici ingä ciake ciothe iria tå ngä te nä indo personal belongings indo ta mä coro indo ta mbica atä onacio ikorwo ikioyo nä må riå å yå wake å retwo Joeli no general no igä te atä nguo ciake iria ä kä raga itikana nä o må ndå na nä igä te atä angä gakua nguo ciake ciothe ikacoka gå tuä ka nä cia må ndå mwaki icinwo no atarä iria koiga atä angä korwo he kä ndå kä ngä kä ngä korwo kä ho no ndagwetete thä inä wa ndå mä rä ri yake ya kwä gaya atä mwarä na må riå wake maikare thä nä getha maitä kanä rie å rä a indo ta icio mangä coka gå tuä ka nä megå cigayania Ogora agä å ka gå kua nä gå tuä ka ngarä na å tongo ũtanyihire ciringi mirioni 150 nä arä na manyå mba nä arä na mä gå nda nä arä na shares thä inä wa kambuni ya wä githia kambuni ĩtagwo Ferora na nä arä na mbeca iria ciarä thä inä wa kaunti ciake cia bengi ngathĩti ĩno rathiĩ na mbere ũrauga no arä na ngari ithatũ nĩ arĩ na nyũmba igĩrĩ na mĩgũnda kũrĩa mwena wa Siaya na no arĩ na mĩgũnda kũndũ gwĩtagwo Alego East na Alego Central no generali gũtirĩ kĩndũ atigĩire family yake nene ĩrĩa ĩtagwo extended family ndatigĩire ũtonga wake family nja wa mũtumia wake na ciana arĩa angĩ acio magĩtwo nĩ nyũmba yao acio gũtirĩ kĩndũ amatigĩire na ndũmĩrĩri-inĩ yake general andĩkĩte atĩ kũrĩ andũ acio angĩ othe arĩa aigĩte nĩ andũ aitũ atĩ kana andũ a family othe amatigĩire good luck amatigĩire ndũmĩrĩri ya wendi mwega gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe amatigĩire kĩngĩtwo atĩ nĩ ũtonga wake Ogora arĩ mũndũ mũkiri na ti maũndũ make maingĩ moĩkaine ndeto ciake iria hihi ciokire kũmenyekana mũno nĩ ciĩgiĩ ngucanio cia gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ we mena Kennedy Kĩhara ũrĩa warĩ principal administrative secretary wa wabici-inĩ ya president o ũndũ ũmwe na Hillary Mutyambai ũrĩa nake warĩ inspector general wa borithi na andũ angĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ mathiĩte Bomas mathaa ma ũtukũ na mathiĩte atĩ kuuga ithurano ithogwo na atĩ nĩ moigaga president William Ruto ndabatiĩ gũkorwo agĩtangathwo ta mũhotani na nĩ moigaga atĩ kana hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaga nĩ mahinyagĩrĩire makoiga atĩ nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri atĩ maũndũ maya ma William Ruto gũtangathwo tarĩ mũhotani macoke gũtuĩka nĩ mekũigwo mũhohio hĩndĩ ĩyo Ogora akĩrĩ deputy mũnene wa mbirarũ no na kũhana ũguo president William Ruto nĩ acokire kũmũtua mũnene wa mbirarũ kũrĩ April 23 mwaka wa 2023 no kĩũndũ gĩkĩ mũno nĩ kĩonekaga gĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa mawatho marĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa jeshi marĩa metagwo General Toje rules Ogora aingĩrĩte jeshi-inĩ mweri wa kana mweri 24 mwaka wa 1984 mwaka wa 2018 nĩguo amũrĩtwo gũtuĩka commander wa Air Force mbere ĩyo nĩ atungatĩte ta deputy commander wa Air Force no anatungata ta base commander kũrĩa Laikipia Air Base agatuĩka commanding officer wa tactical fighter wing na arĩ mũrutani wa ũtwarithia wa ndege cia mbirarũ thĩinĩ wa Air Force Flying Training School ngathĩti nagatarĩria maũndũ make ma ũtungata na kũrĩa anatungata nginya mabũrũri mangĩ ta kũrĩa Yugoslavia tũrore mutino ũyũ wacoka gũtuĩka atĩ nĩguo oragire General Ogora ti maũndũ maingĩ moĩkaine nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ mũtino ũyũ no helicopter ĩrĩa agũire nayo nĩ ta yarĩ na gĩthĩna kũrĩ Januari 24 mwaka wa 2024 helicopter ĩno kũratuĩka nĩ yombĩte na njĩra ya naihenya kũrĩa Siracia Primary School mwena wa Kajiado na yombĩte oro rĩmwe hinahi ĩrĩ na mathĩna yarĩ ndege mũthemba wa Huey ĩno ĩtagwo Bell UH-1 nĩ ndege ĩthondekeirwo kũrĩa Amerika na ndege ici nĩ tuge ti njerũ nĩ ndege ngũrũ mũno ona gũtuĩkaga atĩ ndege ĩno no korwo kũrĩa Amerika itikĩhũthagĩrwo ndege ici rĩa mbere ciombũkĩte mwaka wa 1956 na igĩcoka kũgĩa ngumo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara ya Vietnam ũguo Ogora ndege ĩno arĩ nayo no tuge ti ndege yarĩ njerũ nĩ ndege yahũthĩkangĩte na nĩ ndege yaikarĩte mĩaka na mĩaka no nĩ tũcoke harĩa nĩ yomba emergency landing thukuru-inĩ wĩ kũrĩa Kajiado hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri wa Januari thutha wa mĩeri ĩtatũ kũrĩ mweri wa kana mweri 18 ndege ĩno nĩguo yacokire kũgwa ĩna General Ogora na andũ angĩ kenda aingĩ nĩ gũgĩkua makuire riboti ya gĩthirikari nĩ ĩrarutĩtwo mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na riboti ĩno ĩkoiga atĩ ndege ĩno nĩ injini yayo yacokire kũrehe thĩna no atongoria angĩ ta Kalonzo Musyoka nĩ maroiga macio nĩ maũndũ ma maheni Kalonzo aroiga tiguo na Kalonzo aroiga ti ũhoro wa injini gũthũka atĩ maũndũ macio mothe mareranwo ti maũndũ mama Kalonzo aroiga atĩ kuma hĩndĩ twagĩire na kĩũndũ gĩkĩ gĩa ithurano cia mwaka wa 2022 General Ogora arĩ mũndũ wamũrĩkĩtwo atĩ arĩ marked man arĩ mũndũ wamũrĩkĩtwo Kalonzo ona nĩ arauga General Ogora was taken out kuga atĩ nĩ ta kũragwo oragirwo ataaramu a maũndũ ma aviation ona nĩ mokire riboti ĩno ya gĩthirikari na makoiga kwĩna ciũria na mahoro maingĩ mũno marĩa marona atĩ ona mathuthuria kana ciũria ici itiragĩa na anja thĩinĩ wa riboti ĩno injinia ũmwe mũnene na nĩonete riboti ĩno no ndangĩenda kũgwetwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ũrĩa me mariku nĩ arauga
ati ni aronire riboti no neno riboti ndirataukika thirikari roiga ati compressor ya ndege no niyo yacokire kurehe thina na ikiaga kuruta wira na ati ndege no nikyo yacokire kuharagana ataramu maroiga compressor ndingiaga kuruta wira o uguo iri nyiki ati he undu ungi uria wariho na riboti ndiracoka gutariria maundu maria mangi makiriho riboti ya thirikari no roiga ati mutino uyu ndwarehetwo ni mahitia ma atwari a ndege ndwarehetwo ni human error na ningi koiga ati Kenya Air Force ni roboetie weru ne karuta mitaratara ya maundu kana iretagwo standard operating procedures no ataramu ningi makoria mutaratara wa gicenjio niki na thirikari ni roiga pilots gutire mahitia mekite ndege no ogora agwire nayo Gatheti no roiga ati yathondeketwo mwaka wa 1969 na yathondeketwo ni kambuni ya Amerika itagwo Bell. Ino ni ndege yaruite bara cia Vietnam na jeshi ya Amerika ikaiga ndege ino koguo iretagwo retiring magacoka makahuthira ndege ino magacoka makamiteania makoiga matikumehũthĩra ringi. No kambuni ino yathondekete ndege ino kambuni ino ndoiga ya Amerika itagwo Bell ni yacokire kugura ndege ino ya kuma kuri jeshi migite kuri jeshi ya Amerika mamitete makigira ndege ino makimithondekania weru na yathondekania weru kana yathondekania kanyo weru egekiro ijine na egekiro maundu magi egecoka gutwika Huawei 2 standard ogwo ndege no nguru egekirwo kana egeko ukarabati ndege yaruite bara cia Vietnam yeko maundu maya ma ukarabati egecoka gutwika ati ni yacoka gutwika no yambiririe utungata ndege no niguo yacokire kuri bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka wa 2018 na ciarehetwo cirĩ ndege inyanya kuma hindi iyo ndege icio inyanya ciarehirwo ithatu ni iharaganite no ndeto ici ikoretwo ikĩigwo irĩ thĩ nĩ kũrigaga gitumi kia ndege yagite na mathina maita meri gucoka gutwika ati niyo general munene wa mbiraru acoka gutwika ati ni arathie nayo maya ni maundu nginyagia muthenya wa muthi mari o kiriga githi na mbere na mareme gatheti-inĩ ĩno ya The Standard thirikari nĩ yambĩrĩirie kwagagia gatheti ĩno ya The Standard kana tuga nyũmba ĩno ya mohoro ya Standard Group ĩno nĩ gatheti kana nyũmba ya mohoro ĩkoretwo ĩkĩaria ndeto cararũkũ na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩratũma mambĩrĩrie kwagagio nĩ thirikari no ũndũ ũmwe ũrekwo nĩgetha gatheti ĩno ĩkirio nĩ kũratuĩka thirikari nĩ ĩtunyĩte Standard Group licenses ciothe cia ũtangathi na makerwo atĩ matirĩhĩte mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo marũa ma gũkanjĩrwo kwa licenses icio nĩ mandĩkĩtwo nĩ kana rũhonge rwa CA kũrĩ kambuni ĩno ya Standard Group na gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ maya nĩ maũndũ ma kwagagio gatheti ĩno ririkane nĩyo gatheti ya mbere bũrũri-inĩ wa Kenya yambĩrĩirie ũcabithia mwaka wa 1902 na gatheti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩraraka thirikari nĩ kwaria maũndũ gũtarĩ gwĩtigĩra na gatheti ĩno ĩkoiga no ĩgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ tondũ ĩraria maũndũ matarĩ ma matũhũhũ ĩraria maũndũ marĩa me mama no gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratuĩka atĩ nĩkĩo kĩratũma mambĩrĩrie kwagagio gatheti ĩno nĩ ĩretĩkĩra ĩkoiga nĩma ĩna thirĩ wa ciringi mirioni 48 no atĩ nĩ makoretwo na karĩko ka marĩhi na rũhonge rwa CA na karĩko gaka gakoretwo kĩho kuma o Dithemba mwaka wa 2024 na nĩ makoretwo makĩrĩha ciringi mirioni 4 oro mweri tondũ ũguo nĩguo maiguanĩire no kũratuĩka ona hena karĩko na makoretwo makĩrĩha ciringi mirioni 4 oro mweri o rĩmwe rĩu nĩ marerirwo atĩ kĩrĩko gĩkĩ nĩ kĩeherio kana gĩtirakũranwo na licenses ciothe igakanjwo ici nĩ licenses nginya cia ũtangathi wa TV ngumo ta TV ĩrĩa ĩtagwo ya KTN no thirikari yo na ĩgĩthiĩ na mbere na gũkanjĩra licenses cia ũtangathi cia kambuni ĩno na kũratuĩka thirikari na thirĩ wa kambuni ĩno wa ciringi birioni 1.2 kambuni ĩno ĩroiga atĩ ti ũhoro wa thirĩ tondũ karĩko gagĩtũire keho nĩ gũkĩrĩrwo marokĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩaria ndeto iria thirikari ĩtarenda ikorwo cikĩario mweri mũthiru PS ũrĩa warĩho wa ũkinyanĩria wetagwo Edward Kisiang'ani nĩ arĩkĩtie kweherio gatuo mũtari wa president nĩ akanjĩire kandarathi cia gĩthirikari kana nĩ akanjĩire kandarathi ciothe cia gĩthirikari kũrĩ nyũmba ĩno ya mohoro ya Standard na gũkũ gũkanjĩrwo kwa licenses gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũrũmĩrĩria kĩũndũ kĩu kĩa mbere ũririkane ceceni ĩyo ndagweta ya KTN nĩyo ĩrarehete ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua na agakĩaria maũndũ marĩa monekanire me maritũ mũno kũrĩ thirikari no ko gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa maũndũ marĩa marĩ kuo kũringana na gatheti ĩno roiga nĩ kwagagio ĩragagio nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo ĩkĩaria cararũkũ gĩthiĩ kurekereria marebe gatheti-inĩ ĩno ya The Standard borithi rĩu nĩ maretha mũndũrũme ũmwe ũracuhĩrĩra helicopter kũrĩa mwena wa Migori kũndũ gwĩtagwo Ũriri mũndũrũme ũyũ nĩ amenyekanĩte rĩtwa rĩtwo Salamo Bise wa mĩaka 30 hĩndĩ ĩyo nĩ ũhiki kwarĩ wa mũini wa Kĩnjaruo wĩtagwo Prince Aida na mũndũrũme ũyũ kũratuĩka nĩ ta he kĩndũ etaginya arĩa marĩ thĩinĩ wa ndege ĩno hihi ta gĩtuĩku no agakĩaga kũneo na agĩcoka kũnyuĩra ndege ĩno na ndege ĩno ĩgĩcoka kũmbũka nake acuhĩrĩire no ndege yombũkane acunjũrũrũkĩte kwa mũnyaka nĩ acokire kuonwo nĩ mũtwari wa ndege
nä ndege ä no yacokire gå thiä kå må iga handå må gå nda-inä warä må rä me må ndå å yå gå tangä arä å guo nä må ndå å ngä ekorire å gwati-inä må nene må no na må ndå å yå kå ratuä ka nä akanä tio må no tondå nä onekaga nä enda kå rå gä ra ndege andå nä mamugagä rä ria no ndaiguire no acokire kå rå gä ra ndege ä no ä kä å mbä ka nä kå ratuä ka atä må ndå å yå nä må twarithia na må thondeki wa nduthi gä cagi-inä gä tagwo Rapogi kå rä mwena wa å riri aigwo thä nä ndege nä acokire kuoywo nä andå a gä cagi gä kä agä cågagio må no atuagwo ta njorua hihi ya kothi agĩcogio mũno akĩragwo we nĩ njorua na mũndũ ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nake nĩ aregana mũno kũrĩa thiĩ nĩ aroiga atĩ nĩwe mũndũ wa mbere gũkuo nĩ helicopter gĩcagi-inĩ kĩu gĩa kwao no rĩu tondũ nĩ arethwo nĩ borithi mũndũ ũyũ nĩ etharĩte na akahoria thimũ nĩ arerwo nĩ borithi athiĩ nĩgetha atarĩrie gĩtũmi gĩa gũcuhĩrĩra ndege ti nduthi rĩu nĩ arerwo athiĩ agatarĩrie maũndũ macio mothe nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ngũka na ngathĩti ya Daily Nation tũgĩcokereria ngathĩti-inĩ ya Daily Nation gatheti no naiga ciũria cirĩ oho cia nĩkĩ Kenya bado tũreka bũrũri-inĩ wa Haiti kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma mwanangĩko Kenya nĩ ta yahagĩrirwo thĩinĩ wa mission ĩno mabũrũri marĩa marĩho na marĩa moigĩte megũkorwo me thĩinĩ wa mission ĩno matiendaga gũtwara andũ ao Haiti moigĩte nĩ mekwĩranĩra mbeca no rĩu kũratuĩka atĩ mabũrũri maya nĩ matiganĩirie mission ĩno na President William Ruto akoneka nĩ tawe wika atigĩtwo eke heavy lifting nĩ atigĩtwo arĩ o wika etiĩndĩke thĩinĩ wa mission ĩno nĩ mission ĩtarĩ na mbeca na nginya indo cia wĩra iria maraheo kana iria makoretwo makĩhũthĩra ici nĩ indo kũratuĩka nacio nĩ irekererwo nganja iratuĩka itikinyanĩire nĩkĩo kwĩna ciũria nĩkĩ tũreka bũrũri-inĩ ũyũ wene kũrĩa ciana citũ irathiĩ na mbere na kuona mwanangĩko nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tayarĩ abitha erĩ a borithi a mathomo ma igũrũ ririkane abitha arĩa tũtwarĩte kũrĩa Haiti ti abitha ũguo aya nĩ abitha elite a mathomo ma igũrũ aya nĩ moragĩtwo gatheti ĩno roiga omwe wao etagwo Samuel Tompoi arĩ gĩkundi-inĩ gĩa borithi kĩrĩa gĩkaga operation kũrĩa Port-au-Prince mũciĩ mũnene wa Haiti hĩndĩ ĩrĩa macokire kũhũrĩrĩrio marithathi nĩ mĩkora ĩno na kwarĩ Februari 23 hau nĩho Tompoi kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ oragĩirwo thutha wa mweri ũmwe borithi ũngĩ wĩtagwo Benedict Kafiro Kuria nake no acokire kũragwo nĩ mĩkora ĩno thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtekũheana ndeto ikinyanĩire maũndũ-inĩ maya kũratuĩkaga atĩ nĩ gwethwo arethwo no gatheti ĩno roiga Kuria nĩ kũragwo oragirwo ona mĩkorere ya mũragire nĩ acokire kũthiĩ na mwĩrĩ wake na mwĩrĩ ũyũ kũratuĩka ona matirĩ maũneana no mathiĩte na mbere na kũũnyitĩrĩra Akenya angĩ erĩ nao arĩa magĩire nguraro njũru mũthenya ũyũ Kafiro oragirwo nao nĩ macokire kũrutwo Haiti magĩtwarwo bũrũri wa Dominican Republic gũkũ nĩkuo makoretwo makĩamũkĩra ũrigiti Kuria arĩ ngari-inĩ ĩtagwo mine resistant ambush protected ĩno na ngari ĩragwo atĩ no ĩrange nduthũki na ndĩkĩũndũ atĩ ngari ĩno no ĩteng'ere na flat tire atĩ ngari ĩno no ĩngĩhũrĩrithirio marithathi atĩ rithathi ndĩngĩingĩra no nĩ gũtuĩkaga atĩ ngari ĩno nĩ yathũkire ĩgĩthiĩ mission ya kũhatũra abitha mahatĩte na hau atĩ nĩho mĩkora yacokire kũhũrĩrĩria abitha arĩa marĩ ngari ĩno no ũkorwo nĩ kuma moimire nĩgetha marore hihi ngari ĩno ũrĩa yagĩthũka no hĩndĩ ĩrĩa ngari yathũkire haha abitha magĩcoka gũtuĩka maikara oro ũguo gĩturenge-inĩ kĩa mĩkora na makĩhũrĩrwo marithathi hau nĩho mũborithi ũcio wa Kenya akuĩrĩire no na gũtariĩ ũguo hena riboti ikoretwo ikiuga atĩ abitha nĩ makoretwo makĩrathwo me ngari-inĩ ici thĩiniĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩriga tondũ ngari ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo atĩ no ĩingĩrwo nĩ rithathi Kenya twarĩte borithi matanyihĩire 600 kũrĩa bũrũri wa Haiti no Kenya ũririkane ona tũgĩtwaraga borithi aya Kenya ndĩrĩ mũhaka ĩhakanĩtie na bũrũri wa Haiti gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe tũngiuga nĩ twendagia bũrũri wa Haiti ona ngwatanĩro cia kĩbarothi na Haiti twagĩire mweri wa kenda mwaka wa 2023 neno nĩ ngwatanĩro yokire hĩndĩ ĩrĩa twaigire nĩ tũgũtwara borithi aitũ kũrĩa bũrũri wa Haiti mission ĩno ĩna mathĩna maingĩ ngari imwe iria borithi mahetwo cia gũtuĩta wĩra kũratuĩka ngari ici nĩ irũgamĩte itinaruta wĩra tondũ nĩ thũkanu imwe nĩ ngari ũtoguo ndoiga ithũkaga na igathũkĩra harĩa horu mũno harĩa obitha macokaga gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩno ya Haiti neno nĩ mĩkora ĩtũire mbara na nĩ mĩkora ĩkoragwo na matharaita ũgwati no mũno ngeng'i cia Haiti ona nĩ hinya igĩte ũrĩa twerĩtwo atĩ ngeng'i ici nathi kũhukio ngeng'i ti kũhuka ihukĩte arĩa mahatĩrĩirio nĩ borithi arĩa matwarĩtwo gũkorwo makĩng'ethanĩra na ngeng'i ici Kenya tayari nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 5 na Kenya ĩrahũthĩra mbeca ici ĩrĩ na mwĩhoko atĩ mbeca ici nĩ igakorwo igĩcokio nĩ rũhonge rwa UN kũrĩ mweri wa gatatũ mbunge nĩ ĩrahetũkĩtie ciringi birioni 2.5 kũrĩ borithi arĩa marathiĩ na mbere ũtungata bũrũri-inĩ wa Haiti mabũrũri ma bata ta bũrũri wa Amerika nĩ maninire ũteithio wao hĩndĩ ĩrĩa Donald Trump aingĩrire wabici-inĩ ataaramu othe rĩu nĩ maretĩkanĩria makoiga Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta borithi Haiti macokoroke tondũ na gũkũ bũrũri-inĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri no na ingĩ nĩ maroiga Kenya nĩ kũrũga yarũgĩire maũndũ ĩtataũkagwo tũkĩrũga na ihenya tũgĩtwara borithi aitũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ta kũhagĩrwo twahagĩrirwo na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio
nä ngathäti ä no ngathäti ä na maå ndå maingä mathaa maitå nä mainäkä rä ra ngå rä kia na rå gano rå rå atä nä kumbå kete mä kore ä rä ä rahå thä ka gä ciaca rä u nä yambä rä irie gå korwo na tiagas gä kä nä kä å ndå gä a kä ha tondå tiagas tä kä ndå kä eragio thä inä wa supermarket aya nä andå kä å nä andå makoretwo makä hå thä rwo kå hurunja mä cemanio ya gä ciaca marakorwo mena matharaita rä u marakorwo nginya mena tiagas arä a tu mabatiä gå korwo mena tiagas nä borithi peke yao no rä u tiagas nä ĩrakorwo na mä kona ä rä a ĩkoretwo ĩkä hå thä ka kå ruta ngũĩ thä inä wa mä cemanio ya gä ciaca mä cemanio ä rä a ĩtarendwo å kaigua atä må kora må ndå oro å guo nena må kebe wa tiagas na nä athi arathå kia må kebe ta å yå hä ndä ä rä a kwä na må cemanio mä kora ä no hamwe na tiagas kå ratuä ka nä ĩrakorwo na matharaita mangä amwe na no korwo metha matharaita mangä å gwati no aingä marakorwo mena ndoto no magakorwo na tå hiå magakorwo na mabanga na kä ha nä atä amwe matirä maroerwo makinya ona kå mbå kä te atä makoretwo magä ka maå ndå maya tiagas gå korwo na mä kora gä kä nä kä å ndå kä o kä enyewe kä ronania atä borithi me maå ndå-inä maya mothe andå amwe me thä inä må no rå honge-inä rwa borithi nä maraiga tiagas ici iraneanwo kå rä mä kora kå hä tå kä ra ateti amwe atä ateti amwe nä o maratigä rä ra atä mä kora ä no nä egwatä re mä kebe ya tiagas no kå ratuä ka onao borithi amwe hä ndä ä rä a mamenya atä ateti nä maingä rä ra maå ndå maya borithi amwe nä maroya kanya gaka magakä enderia mä kora tiagas maå ndå makä ha maå ndå maratario nä ngathä ti ä yo na ngå kinyia hau ngathä ya People Daily na ndeto nyingä iria we å gwä thomera ũkũthiĩ harĩa ha PDF ũthome kaho na angĩkorwo ndwĩ na app ĩno no kũmĩ download ũkũ-download pia ũsome nĩ mwaka ũthiĩte kũrora mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa generali mũnene wa mbirarũ ahurũkire General Ng'ora tondũ ahurũkire mweri 18 mweri-inĩ wa April kuga na kiumia gĩinĩ gĩkĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra na mahinda matirĩ itherũ nĩ ndĩronaga karĩ just the other day mwaka nĩ wathira mwaka matukũ nĩ ngũrĩrĩri gũtirĩ kwamenyeka wega maũndũ maingĩ marĩa ũkĩriga of course he honge imwe maũndũ matagĩkoragwo me raithi ta rũhonge rwa jeshi nĩ rũhonge rũkoragwo very closed koguo he maũndũ mamwe ona tũtakamenya ever no thirikari nĩ ĩrarutĩte riboti ya kuga atĩ mũtino ũndũ wekĩkĩte nĩ ũndũ wa human error atĩ ti mahĩtia marĩho matwarithia kana kĩũndũ kĩngĩ kana hihi kũgeria kuga atĩ ena foul play kana kĩũndũ kĩa gũtuĩka atĩ harĩ na ũthogi wa ũndũ o wothe no riboti ĩyo ĩgacoka gũkĩrĩrwo nĩ ataramu maroiga kwĩna mahoro na kwĩna marima maingĩ matarahota gũtarĩkĩrĩra thĩinĩ wa riboti ĩyo andũ amwe ta Kalonzo Musyoka makoiga nginya riboti ĩyo nĩ maheni matheri Kalonzo nĩ arathiĩte gĩkĩro kĩmwe akoiga general was taken out whatever that means koguo gũtirĩ kwamenyekana wega maũndũ maya mothe no maũndũ merĩ tũkũgweta ndeto-inĩ ĩno wa mbere nĩ twerwo nĩ ngathĩti atĩ generali nĩ aregaĩte negaĩte mĩaka 12 mbere na akoiga indo ciake ũrĩa ikagayanio na agacigayania actually koiga mũtumia wakwa ndamũtigĩra kĩna na kĩna mwana wakwa wa mũirĩtu ndamũtigĩra kĩna mwanake ndamũtigĩra kĩna na agacoka akaiga nguo ciake itika iria rwekĩraga artifact ngwĩciria nĩ ta nguo ici maneagwo cia jeshi icio ti cia gũcinwo icio nĩcio atigĩire na hihi indo ingĩ iria cingĩgĩkĩra kĩrathi gĩkĩ icio atigĩire mũriũ wake no nguo ciake personal akiuga icinwo nguo ciake cia gwĩkĩra we mwene ngwĩciria nĩ ciagĩcinirwo rĩu no kaba itingĩheanwo anyway no ũcio nĩ wendi wake tũgĩkĩũria akiuga icinwo na nĩ agaĩte wega biũ andũ a family yao aya metagwo extended family nĩ amatigĩire ndũmĩrĩri njega ya good luck koguo ndamwendithĩria wega ndamatigĩire ona gatũ ndamatigĩire ona vai mũthuri mũgĩ nĩ mũthuri wĩgayaga tanahinga ritho kwĩgaya atĩ gũkua no ngĩra andũ aingĩ thaa ici ũguo ona aya maratũthikĩrĩria atĩ mũndũ egaye mbona ta marakua rũciũ no ndũĩ maũndũ maya nginya kũrĩa kwa aya athũngũ na kĩjiwili ti kĩndũ atĩ kĩnene kwandĩka wiri rĩ nginya ũthũngũ-inĩ nginya ngwĩciria ithuĩ akũrĩa ithuĩ tumĩte kũrĩa mũciĩ kũndũ gĩcagi kidogo nĩ ithuĩ tũiguaga atĩ kwĩgaya nĩ ta gũkua no maũndũ maya nĩ macokaga gũteithia mũno maũndũ makoniĩ conflict akĩo ndĩronire nĩ mega nĩ maninaga mbara nene mũno tondũ ta rĩu mĩciĩ mĩingĩ tũrona gũkũ nginya anene manahurũka rĩ kaĩ mbara ciĩ mĩciĩ ĩyo nĩkĩ
nĩ tondũ maũndũ maya ma ũgayania wa indo. maũndũ maya ma ũgayania wa indo. He andũ njũĩ mũthee wao akĩhurũka tondũ nĩ ũndũ ũkoragwo mohoro-inĩ gũtuĩkaga ithe arĩ na ũtonga wa makĩria ma 6 billion billion ithathatũ, no bamĩrĩ ĩno ĩtũire mbara, mbeca itũire ũguo matihutagia, ũtonga ũtũire ũguo matihutagia. Hĩndĩ ĩrĩa moka gwĩtĩkanĩria, no hĩndĩ ĩrĩa marenda na atĩrĩrĩ, nĩ twambe tũtige mbara tũrĩhe mawakiri mũgenda na tũrute cigana, hau magetĩkanĩria. Yes. We wakiri waku arĩhagwo atĩa, wakiri waku arĩhagwo atĩa, ũyũ makaruta mbeca makarĩha wakiri magacoka mbara igoti-inĩ. Koguo rĩu rĩ, andũ arĩa mekũgunĩka na maũndũ maya mothe nĩ mawakiri magagĩcoka gũtuĩka nĩo mekũgunĩka. Ũtonga ũcio no thire birioni 6 for sure. Mũngĩiguanĩra nĩ mbeca mũngĩgayana na mũndũ wothe atigwe mũtongo. Birioni 6 nĩ mbeca nyingĩ mũno, ciagĩrĩirwo gũkorwo na ũrakora atĩ rĩa manarũa nĩ ciana ta 6. Ugo no mũndũ bibi ona no magayane ona tuge na milioni ta magana ukiri sawa icio ingĩ mũgetho no rĩu nĩ marũire, rĩu nĩ gũthirĩra gĩthira. Koguo kaũndũ gaka gagũkĩgaya no kega ona gũtuĩka ti kahũthũ, no ndĩronire andũ angĩ magĩthiĩ to an extent. Nĩ ndĩronete mũndũ ũngĩ nake mũtongu andũ marathiĩ nginya extent wiro-inĩ yao kuga nginya mwĩrĩ wao anga ũgekwo atĩa. Mataragĩria mwĩrĩ atĩ he andũ mangorete mwĩrĩ ũheanwo thukuru wakwa ndikũheanwo thukuru ũtũre ũkahagwo na gũthoma naguo, matige gũthoma matinde makĩnyona ciĩga aca ũkamenya ndikwenda cirateithia mũndũ kĩkĩndũ matige gũteithĩka nĩ tũthome na nĩ gũthomwo nawe akoo ciĩga ciakwa nĩcio cigũtũma nĩ wathomwo nawe akoo cicio cigũtũma mũhĩga ikarayo gathĩnjwo ngoro ĩgacokanio no akoya no ngoro. Okay, he andũ mangorete agĩkundi fulani makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũhothere maitho atĩ wahurũka rĩ atĩ maitho anga rĩu mwaka ũyũ anga ndũa irutwo. Andũ aingĩ ndamoria maigire matingĩtĩkĩra. Nĩ kũrutagwo indo citagwo akonia na kĩgũthomwo na maitho, ti gũthomwo kũhotherwa mũndũ. Njigua ritho ngarĩtia mbaga gũkua. No atĩ na ekĩrĩ tũtige na maũndũ macio nĩ maũndũ no atĩ wahurũka rĩ na andũ arĩa merwo na ihenya moke haraka makĩrute ritho na no wega tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ gũgũteithia mũndũ wĩ muoyo rĩ. Anyway, tũkinyie ndũmĩrĩri o hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ haha nĩ rĩrĩ, nĩ ciũria ciĩgiĩ ndege ĩno Ogora rĩ nayo, na ciũria ici nĩ nyingĩ tondũ ĩno nĩ ndege kũratuĩka kũrĩa Kajiado nĩ yombĩte ĩna thĩna wa injini. Actually ĩtanoka kũgwa nake yakoretwo ĩna mathĩna maita merĩ, mathĩna matũmĩte yume rĩera-inĩ ĩrĩa ĩtagwo emergency landing. Generali wa jeshi athiaga na ndege ta ĩyo yoĩkaine na mathĩna fault igĩrĩ ĩkomba maita merĩ emergency nĩ ũndũ wa mathĩna athiaga nayo yake. Andũ hau nĩ handigaga mũno. Arabu ningĩ atĩ ĩno nĩ ndege yarĩ ya 1969 kũrĩa yumĩte atĩ nĩ yambĩte na kũigwo kĩara. Ndege ĩno nĩ yarũĩte nginya mbara cia Vietnam ĩkarũa Americans makamĩte kĩara makoiga ndĩngĩhũthĩka rĩngĩ, ĩkoywo nĩ gakambuni gageka ũkarabati tũrangi hapa na pale ĩkarehwo na kainjini cikarehwo cirĩ inyanya nayo gũkũ bado igĩkĩrwo repair o gũkũ ciarehwo cirĩ inyanya kuma hĩndĩ ĩyo 3 nĩ ndungumanu. No imagine andũ marũĩte na ndege Vietnam ĩno yake nĩ ya kana kĩrota kĩu ũguo no ciaũkĩte cirĩ inyanya nĩ hakuhĩ nuthu nĩ ndungumanu. Ũguo harĩ 3 irarimotha tũkũharĩ irio gũkũ. Anyway, generali ũkĩte cirĩ inyanya rĩ arothi nawe na kũhurũka thayũ. No bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ mũhũthia mũingĩ mũno to gũkũ nĩ Afrika, tuge nĩ Afrika tondũ rĩrĩ ndege kũrĩa yarũĩte nginya ndege ya Vietnam rĩ ya mbara ya Vietnam rĩ yahutahutio ũguo tũtouches ha magogi wa kũu gatega gĩkĩrwo tũgoka gũkũ tũkaheo tũkerwo atĩ nĩ tuonaga kĩndũ kiumĩte na nja tarĩ kĩerũ mũkerwo mũtithi mũikerwo inyuĩ yahota gũsurvive kũrĩa rĩ mũikerwo nayo ti hanyu na ũmenye marĩa mangĩ marũĩte hĩndĩ ĩyo ya Vietnam rĩ Nigeria ĩrathire roiga yoherwo kĩohe ĩreinũkia ĩrorire nĩ ya mĩaka igana ĩno nĩ mĩaka 1969 nĩ akĩrĩ ndege ĩyo nĩ ndege na mĩaka kĩbi ĩna mĩaka haya marauga Nigeria maetirie cigana
na je nĩ mohangĩirwo tuingĩ we reke twambe no matwarithie ciana mahinya fulani reke tũkwĩre mũrĩmi gũtũya mũno bata wa cuma ũhoro wa ndawa na gũteithĩria kũhũrana na ria. Haya, reke tũcoke o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩrĩ na maũndũ maingĩ na maũndũ maya mothe ũkũmathoma pole pole. Angĩkorwo wĩna app ĩno no kũingĩra hau ũthome ndeto ciothe. Ndeto ya Haiti nĩ ndeto ĩngĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio kũrĩa twatwarire borithi aitũ, twatwarire borithi a mathomo ma igũrũ mũno makahũrane na mĩkora sugu, tondũ ĩno nĩ mĩkora ĩtũire mbara. Ni a barbecue no igwa ng'a mũndũ akĩrĩaga nĩguo nĩ mahehagia andũ na makarĩa. Nĩkĩo etagwo barbecue. Mekĩte ũguo metĩkĩtie ũrogi mũno. Njiguaga nginya karĩa karĩ kamũtongoria kao nĩ karĩaga icunjĩ cia andũ atĩ nĩgetha anga spirit ya mũndũ ũcio ndĩgagũcokerere indo ta icio ũrogi kũreko nĩ andũ metĩkĩtie mabundu, koguo nĩkĩo ona magĩka maũndũ maya mamwe. Koguo ĩno nĩ mĩkora ĩtũire mbara, mĩkora ĩna matharaita military grade, na nĩkĩo andũ aingĩ moigaga hihi ona andũ arĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtwara Haiti ti borithi. Andũ nĩ moigire aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩng'ethanĩra na jeshi. Ũndũ ũyũ ũngĩgĩthiĩ nginya magoti-inĩ, maũndũ maingĩ makĩario, no na kũrĩ ũguo twĩna abithaa matanyihĩire 600 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. No ĩno nĩ mission ĩgĩte mathĩna maingĩ, kaigua mission ĩno ndĩna mbia. Mbere twĩrĩtwo atĩ ĩno nĩ mission tũtegũkorwo tũgĩcoka mũhuko arĩ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya gũkorwo tũkĩmĩfund. Tondũ ĩno nĩ mission ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mabũrũri marĩa maprojete mbeca, ona nĩ gwatuĩka yahota gũkorwo ĩrĩ rungu rwa UN. Ndamakire ndaigua hĩndĩ ya supplementary budget atĩ nĩtwahĩtũkia ciringi birioni 2.5 cia gũthiĩ thĩinĩ wa mission ĩno ya Haiti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte atĩ nĩtũgũthiĩ tũgĩteithĩrĩrie bũrũri ũcio ũgĩe na thayũ. No rĩu ningĩ ti tũkorwo nĩ ithuĩ tũrakua mũrigo, tũtingĩũka atĩ rĩu tũtwarĩte abithaa na no ithuĩ tũrakua mũrigo wa kĩmbeca. Ngaigua birioni ta 5 nĩ ihorokeire thĩinĩ wa mission ĩno, 5 billion thĩinĩ wa mission ĩno ya Haiti. Mabũrũri marĩa mangĩ na nyona nĩ kũhagĩrwo nĩ twahagĩrirwo. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa moigaga nĩ tũtige gũtwara andũ aitũ kũrĩa Haiti, tondũ ona ithuĩ tũtirĩ tũrehota. Ona ndoigaga angĩkorwo he kũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtwara borithi, nĩ tũtware borithi DRC. Nĩkĩ? Twĩna interest DRC. DRC twĩna bengi citũ ciĩ kũu, kambuni itũ ya thimũ ĩ kũu, macukuru. Actually no naiguire bengi cia bũrũri wa Kenya baida ĩrĩa nene irathondekeire bũrũri wa DRC. Kũu kwĩna ũguni kũrĩ ithuĩ ta bũrũri. Gũtirĩ mũndũ njũĩ niĩ wanathiĩ Haiti. Ona rũwaigua we atĩ wathiĩ he mũndũ athiĩ gwetha visa ya Haiti. Ndirĩ ndaigua. Niĩ ndirĩ ndaigua kĩndũ oro na kĩmwe nginya tũthĩ kana kahiũ yumĩte Haiti, twanagũra Haiti kana kwendia atĩ made in Haiti. Ndiũĩ twathia ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ, ndiũĩ twathia Haiti kũgĩra kĩ. Andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ nĩ mbeca twaroraga hihi nĩ ũndũ wa tũbeca tũtũ twakĩheanagwo twa mission ĩno nĩ Biden. No Biden yahagũrirwo na Trump agĩũka na maũndũ mangĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩmwe ndona ĩkĩũria nĩkĩĩ tũreka Haiti. Gũkũ nĩ kũndũ kũratuĩka ũgwati oro mũthenya. Ngaigua nginya matharaita ta marĩa mahũthĩka kũrĩa angatiti makinyanĩru, ngari icio rĩa tinda igĩthũka. Abithaa ũmwe ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ oragirwo ngari yao yathũkana. No njũrie president etĩkĩre tu athuri acio macoke. He hĩndĩ mũndũ oigaga nĩ sawa, haha nĩ ndahĩtirie, haha nĩ ndanyitithirio handĩ mboro, ũgetĩkĩra tu. Nyita mũbira mũhiu ũtekũmenya. Gũtirĩ mũndũ gũtinda na maũndũ maingĩ makuga you see anga nĩ twakwĩrĩte maũndũ macio mothe. Niĩ ndĩreciria nĩ ihinda president acokie anake na airĩtu aitũ arĩa me Haiti macokie bũrũri-inĩ wa Kenya. If anything gũkũ no tũraigua nginya macibũ nĩ wanyitwo nĩ itoi magatwarwo nginya Somali. Gũkũ no kuo ng'ombe ũtukũ na mũthenya yarutwo mĩciĩ ya andũ arĩa angĩ makĩũragagwo kũrĩa West Pokot, kũrĩa Samburu. Yani gũtũire mbara kũrĩa Rift Valley, nĩ gũtũire mbara. Ũrenda kũnjĩra rĩu gwitũ nĩ tũiganĩtie mawĩra ma thigari? Gũtirĩ. Na ndeto tũmĩkinyie hau. No Mr President, kũngĩhotekeka mũndũ nĩ akinyaga handũ akoiga aca rĩu haha rĩ it was a mistake. Kenjano kari mweri eke macoke magĩcoke. No tũrĩ hau nĩ ũraigua atĩ kũrĩ andũ manyitĩrwo makĩendia thuraku. We atĩrĩ na ti ĩmwe atĩrĩrĩ nĩ thigari cia game
kumbe Thuraku ni ngitire oguo taboti hanini ate mendagia Thuraku kamugaca ndi Thuraku ndakwira atiriri gatonya bururi wi kuingira kwina tumathina twa mbeca na kiri ate na maciendagia Vietnam maraciendagia kuria Vietnam na irekiragwo riri nona irekirwo hena nyamu twa packaging to test tube twa packaging kwaja mang'ang'ire ate na ne Thuraku ya ciringi milioni 1 eni ngiri 5 niwe ndirarigwo atiriri mautete ku ona tiga kuruta Thuraku ni njona kuria cingiuma na andu mangienda umuthi njuria i ni njui Thuraku kuria iri ndingiaga kiuria no giki wa mbere aya ni abitha borithi yes agima biu mena uniform na mamenye mawe bururi na magathoma matho ma bururi na kiri borithi ndari ora borithi agima mena uniform me haha magitara Thuraku nigetha mamenye ni ngiri 5 ndi kamera tara kamwe ni kamwe maramenya ni ngiri 5 cio ni undu wa mbere wa keri kai ciendio Vietnam ri tondu cie guku ri tukunyihia nyamu kai turacikama sense ya nyamu mutirekana ngecio medio nyamu nani ndigitikira nyamu citu ciumagare we cannot expose I cannot expose ndaigua horo ucio ndiraiga atiriri I'm sure yes Nejo no wedetie ndirathi kurora yakora redia eretwo ng'ang'a eni ya murumiria kigwe na ndigikana ngwenda kuga no mwaka iko ni mundu witu gutire kegwire kindu giothe gikaigwa Kenya ni kirendio na kiamba kianyitwo ndukanetherito inene ria nanja aba bethe ng'ang'a kimani maura wanjira tondu kegwire ithuĩ nwire na nwaigua ati kuria cirathianga guthondeka ndawa no riri ata ndugete nyamu ngiri 5 ndugacene ithako asa ni okay toci guku ni itinendio sawa ni irakigiririo iraguteithia na kiwe Thuraku akiri zitu iraguteithia na kiwe ni cia bururi ni utonga ni party utonga wa bururi na iko kana iria ria Thuraku ni mathaga maitu okay jire nyamu iria rendagio ni ndakama Thuraku citu mathaga maitu okay ojere tokia nyota ai na muthigari anyita muno ati ni ndu wa Thuraku ri okay ojere tokia nyota ndungu yaku ukatoka Thuraku no Thuraku iria cirendagio ukatoka ng'ama king'ang'ikia Thuraku iria cirendagio ni ndakama ni ndokana mugagaca wi yao katoka no tokia nyota kiuga andu acio ni maika uru ni mangeria te ya mugagaca ndikioi no ndamenye ni kuru hindi ria murata wakwa ngwiraga nyitirwo na ciembu cia hia ni kuria winda anyitĩtwo na ciembu gwatuĩkaga atĩ aka ciembu cia hĩa nĩ kĩragũrwo kĩmwe ngiri 100 gĩathondeka ndawa ĩtagwo ya stroke na kamũrata ũmwe wakwa nĩ wa kũrĩa Mũiga nĩ aranyitĩtwo tondũ arĩithagia ndinoho ndiũĩ kana nĩ gũcigũra macigũraga kana nĩkĩ icio nĩ thiaga China arerwo atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na marũa ĩni akĩrĩ nyamũ cia gĩthaka rĩu anga nĩ ũndũ wa kũrĩithia anga ndinoho atarĩ na marũa aramba arahũrwo faini ya ngiri ta 200 nĩ ũkũhũrwo angĩkorwo wa gwitũ wa gũthĩnja kanyau erirwo na erirwo gũthĩnja kanyau ti thĩna no nĩ angĩgathĩnjire gĩthĩnjĩro Kenya gĩkorwo gũkũ erirwo tũtirĩ na thĩna ona igotire na nĩ mũndũ ũcio nĩ anga arĩ o thĩinĩ ndarĩ ima Kenya tutiendete riri gwatuĩkire atĩrĩrĩ ndũngĩthĩnja nyau na thĩna ti gũthĩnja na igoti nĩ mauga tũtiramuoha nĩ gũthĩnja nyau tũramuoha nĩ kũmĩthĩnjĩra nja wa gĩthĩnjĩro reke ngwĩre mũtino wa maũndũ maya mothe nĩ ũrĩkũ ũyũ nĩ mwanake ũrendia Thuraku ng'ang'a ngiri 5 Thuraku nyamũ ngiri 5 ona mũtikĩmũcokerie ngatho gũcokanĩrĩria ngiri 5 ona milioni na nĩ ngĩrendirio na milioni yo ng'ang'a irĩ gĩkũyũ irĩ itirũ kabi nĩ anyitwo sawa gũkĩrĩ na watho no Kenya andũ arĩa tũnyitaga na andũ arĩa tũherithagia nĩ andũ arĩa tũngiuga mekĩte tũũndũ pete tũraiguire ũhoro wa bilioni 6 anga na nuthu cirutĩtwo Kenya igatwarwo kũ thikũ ici andũ a thirikari matiaga ciringi milioni ndũngĩigua mũndũ ũiyĩte milioni 5 atũrĩ milioni 5 nĩ kawaida yatuĩkire so normal tũiguaga bilioni nĩ yaiywo tũkaria ũhoro ũcio ũgathira ningĩ tũkaigua bilioni ĩngĩ nĩ yora tũkaria ũhoro ũcio ũgathira milioni 200 kwĩna andũ ũraigua mena mĩtambo ya thirikari mĩtambo ya ũtungata wa thirikari ĩkwao ĩragethera riko ũkaigua ũyũ nĩ mũtambo
wage thirikari utungata uyu mundu ena guo gwake uraitirira gwake mabilioni ma mbeca goko tutiendaga mundu peti na nginya gutire mundu guthuthuria na gutire riu wathuraku eguthuthurio kana na ni aria atwara ingi tutiendaga uyu muici peti to uyu ratwika ati ni aiya na ndio eraiyite uthuraku 5,000 ucio guturio kana ucio ni egutindikwo ekumenyoka nginya ni endi ingi ucio ni ekuohwo ahota kuohwo nginya ariganire no mikora meici ya bilioni gutire mundu ukumiuria it's very sad actually aya riu ni turatengeria tukiugaga ati ni ekite mahitia moru muno mundu uyu abatie gukorwo akiohwo no ho biu ariganire niki ni endirie kibu ni endirie thuraku ya thuraku 5,000 cia buru no raigwa kuri andu marite mabilioni ma mbeca actually ona kiundu kiria gikihana atiriri he mundu umwe EACC yoigite uyu na ndabati gukorwo akihio giti twina maratathi makuonania maundu maria ngite maungumania EACC ekoiga twina uira muiganu wa kuonania ndabati guthurwo na guthukio mundu ndakaheo giti EACC ekirwo niguo mwena uira na muraiga mwena uira na mundu ucio ni atuo minister umuthi mundu ucio ni minister no riu haha hena mwanake ogite mutito agacokania thuraku itaga kamuna thuraku itaga toro githijiro no ni arero ni ekite mahitia mare na mundu riu nginya ni ekuohwo ni yathirwa kwa tina twara Vietnam thuraku ria twara Vietnam thuraku anyway tukinya witagwo githioro wa Ngurai ni andu aria matagakorwo makirikia rethi ni andu aria hindi ciothe ndungimenya maundu ma wega gugusungusha aria magutwaraga guo no giciria mwe barabara-ini mwe kumbe he mundu ucio hena githioro akwihithiire wa Ngurai ni githioro wa Ngurai ni kaundu gatari straight ni ta kaundu gaka ka andu a Raila me thirikari-ini Raila no aratura ndari thirikari-ini kiu ni githioro kia Ngurai rero muguu moja ndani muguu moja nje ati muguu moja thiini kurero muguu moja nje muguu moja ndani mundu ena ministry nginya ya bia akiuga ati eja auga ndari thiini auga ndari thirikari methe riu tigo ndakwira no minyonyo no gutunikiriyo ratuhurithia thiini aire thirikari-ini mundu na ministers aciothe na munyonyia nengeretwo wa thirikari runyondo rwikanua no kunyonya aranyonya enigima no ni arera ciana no agacoka akoiga ndari thirikari-ini no reke ngwira Raila nake ni ndungimumenya wega tondu Raila ni ndĩreciria no areciria gugakuruka twakuhĩrĩria no korwo nĩ agakuruka kana nĩ areciria ingĩhika biũ nĩ gũgũthongomana nĩ ngũkuo na ũhũthũ ũyũ nĩ mũndũ weciria njũhĩga ya taũni aikia kĩhiko gĩa kũinũkaga aikia kĩhiko discola nĩ kĩhiko discola rĩu akamenya ndeheana biũ rĩ kũrĩa nĩ ngũhũthio nĩ mekuona nĩ mangua ndĩ wothe nigetha andu aya njikare ngimaticaga no meareka atia ngumuramuraga akera andu aria angi ake urengo Sifuna nduge Sifuna ni muruto wa Raila Sifuna ndangĩkorwo Raila atarenda yes waigua Sifuna akiaria araria mwario uria Raila na no secretary general wake make ODM yes araria mwario uria Raila arenda wario no ndo Raila ndangĩhota kwaria Sifuna agoka agakorwo riu ndaranyita thirikari baru na agaikara akiaragia maundu ndaiguire nginya agĩũkĩra president hau akĩmwĩra nginya maundu maya ma thukuru ũyũ wa Butere maundu ma mũigua wa gwĩtheca hapo yes Raila maundu maya mothe ndararia no ndũgecirie Sifuna araria oro ũguo aterĩtwo nĩ Raila ko nĩ mĩario yake nĩ angĩrĩtwo nyamaza Raila nĩ itongeria ciuga itingĩgũra ngui na ikũge Raila aramwĩra atĩrĩrĩ we nĩgetha andũ aya maikare me on toes makĩrutaga mchuzi na andũ aya mamenye no tũkũrũke rĩ na nĩgetha tũmaige ũguo rĩ wewe chapa kama nataka mimi nikae kama mtu ambaye anaeko maarufu wewe inject nataka kama kesho ukiamka wende weka mwiba ndio wakiweka mwiba na mimi niite huko wende waniambie Raila kiliendo haya niambie Raila kama umbo yako na bweka sasa kama nataka mambo ikuwe kabambe yes ambia Sifuna nyamaza ambia Babu Owino nyamaza ambia Orengo na nyamaza kama naambia na nyamaza mimi naambia pana nyamazisha mtoto bila mnyonyi niguo actually tondu nĩ maundu merĩ two things ndakonire nuko na tondu turia maigite ati maigite tondu 11 aka 10 twari 11 aka twagukome na agreement na thirikari
icio ciarĩ reason 11 ciake cia kuma Yes. nĩ kũhangi Ahangĩte. wona mũndũ atigaga nĩ kamũtego nĩgetha angĩgatua kuma icio nĩcio akahũthĩra Nĩ gũtega kamũrango. nĩ gũtega akoiga ĩhĩ niĩ nĩ ndoigĩte Ndaugĩte ũũ. maũndũ maya Na matiahingirio ndinona ta meko. na Sifuna nĩ ũmwe wa arĩa maratindĩka tũũndũ tũu na rĩu ningĩ tondũ no arakĩenda gũikara ndakwĩrire Raila hana mũhiki ũrĩa mweyanaga ũkambĩrĩria mahũthĩro Yes. na ndũgatiga rĩu tondũ nĩ araikara rĩu kaũndũ gaka rĩu agĩkohe kamunyonyi nenda gaikare gakĩerũ Gakerũhagio kũribirwo ĩni kũribiri. rĩu tiguo rĩu kĩu nĩkĩo ndoiga nĩkĩo wĩtagwo gĩthiũrũ kĩa nguraĩ Akemera. Vile mimi naangalia naona mnyonyi. Iko karibu kukosa kitu. Kwa hivyo Sifuna. Wewe toka kesho weka mambo. Angalia mambo ile inaendelea. Sema mambo ya shule. Sema hiyo mambo ingine. Ndio na mimi naitwa kama ni kwenda kukuona ngalagu. Ni kwenda kulalira. no ndũkagĩe baba horera. maũndũ macio ũraigua makĩario nĩ aregani acio akĩmakĩo ODM gũtirĩ mũndũ ũreganaga na Raila Odinga Script writer nĩ baba. na waregana nake ũngĩka kĩũndũ kĩrĩa atarenda Ona nĩ ũgũthiĩ. hĩni faster we nĩ ũraigua Sifuna akĩarĩrio Atĩrĩrĩ. nĩ ũraigua akĩarĩrio Gũtirĩ mũndũ mwaragĩria. andũ arĩa moigaga nĩ mekũmweheria andũ arĩa moigaga nĩ mekũmweheria gĩtĩ-inĩ rĩrĩ Makirĩte ng'a. nĩguo rĩrĩ kamaragia Makirĩte ng'a. hithi tikwĩrwo merirwo na masisha hiyo mdomo Fana cheza na mtoto wangu. Yeye ni mtoto wangu mzuri. Ni mtoto mwelevu. Wakati anajua baba yake yuko na njaa. Anasema, anaongea. andũ mathaka na Raila Etagwo Enigma. Enigma. na andũ makamũmenya wega amwe tondũ amwe ona ngũcia nĩ mamũĩ nĩ gwĩtua Etagwo the walking history. tondũ ndĩrona andũ amwe bloggers magĩtinda makĩaria ndiũ ũrĩa makauga akĩrĩbũga nĩ mambĩrĩrie kwĩharĩria ndiũ ũrĩa makoiga February 2027 to maũndũ nĩ magakorwo me tofauti Agokĩra nĩ kũmepambauka. na korwo Gũgapambauka mũmake. no mwaka Ona mũthĩ hau arĩ ndũrĩ no kizungumkuti kũrĩ andũ aingĩ. Hau arĩ nĩ ũmũthĩ ngĩ broga. Reke njuge ũguo brogagĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Tũracemanĩtie na igongona rĩngĩ ĩrandoragwo ĩkahihia. Nĩkĩ mũndũ ũrakĩhihĩria nĩkĩ rĩu nĩ magĩtũmenete mũno ĩndĩ nĩ mauga ithuĩ makĩoya ithuĩ tũtiacapotaga mwena wa mũrengo wao ta especially niĩ mauga ndĩ kabicobu fake manjĩtaga kabicobu fake kwanja matinjĩtaga bishop manjĩtaga kabii karĩa kanjũke na shop ya nduka atĩ kabicobu fake tondũ ndiakĩrĩ mwena wa mũrengo wao ndĩramwĩra orera aranjĩra atĩrĩrĩ igua rĩu thaa ici nĩ thirikari ũragathĩrĩria ndĩramwĩra ti niĩ niĩ nĩ baba ũrĩa wandacapotaga ũrandwarire kuo ndĩramwĩra ithe wendia ĩrĩtu inyuĩ mwakĩrĩ kuo kaĩ mũndũ ũyũ agĩũka na ciana ciake kĩhiko-inĩ gĩkĩ akĩhika kĩngĩ-rĩ kaĩ mũrakĩrakario nĩkĩ rĩu Nomenya ũyũ no mama ũrabanga iceko rĩu ũmenye ũyũ nĩ mũndũ bloga ndwĩrĩke cia hatarĩ-inĩ rĩu bloga nĩ ndukanĩre tondũ rĩu ciarigwo atĩrĩrĩ twaya kwanjia kũgathĩrĩria mũndũ ũyũ ningĩ tũgatigwo o gĩconoko-inĩ kĩrĩa atwĩka tondũ tũramũrumire kore ciona ateti meha me hau actually amwe a Mount Kenya arĩa makiuga Uhuru nĩ ekaga ũru mũno nĩ kwĩthĩrĩ na baba matingĩmwenda rĩu acio nĩo mararikora makĩrĩ nake kũrĩa nĩigua nĩo marathiĩ nginya kũmwetha ũtukũ maheo mawĩra na kengwĩra ndena tabarĩra yarĩ ya TV kamĩta nditimũrano ĩrĩa tuokaga na koigi mwĩrĩ nditimũrano yarĩ andũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩna maũndũ maya andũ a Raila mwena ũyũ andũ a Uhuru mwena ũyũ rĩu andũ a thirikari nĩ ngũririkana arĩa makĩrĩ mwena ũcio aingĩ a Raila nao muthenya ũmwe mweri 18 mweri wa gatatũ makĩgeithania Raila na Uhuru kana ngĩona ngeithi icio twarĩ nyahuru twarĩ Embu kũrĩ twarĩ ya maembe twarĩtwo nĩ mwanake wendagia mĩgũnda ngĩona nĩ mageithania tabarĩra yarĩ ya Sunday Sunday yo tugĩũka twĩka tabarĩra ĩyo ya kwaria ũhoro wa ngeithi icio tũkĩaria ũhoro wa ngeithi Sunday no tũkĩaga issues mũkĩaria ĩrĩkũ rĩu tondũ rĩu rĩ icio yakĩrĩ Raila tabarĩra ĩgĩthira toguo ĩgĩkanjwo haya ketũkwĩre ũrĩ ngĩ ũroreka